Ngatho nyingĩ kũrĩ mwĩroreri wa Central Media, niĩ njĩtagwo Luciana Creative. Na mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa ũrakiona ndirĩ wika kama kawaida. Ndĩ haha na mũgeni wa mwanya mũno. Awa witũ baba witũ Bishop Apostle. Reverend. Mauga agĩkũyũ mauga Reverend. Na ũrĩa ũĩkaine mũno nĩ gũkorwo arĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩetagwo kĩa Mũngĩki. Gĩkananie. Kĩarĩ gĩkananie nĩ thirikari. Gĩtagwo kĩa Mũngĩki. Gĩkundi gĩkananie. Gĩkundi kĩũru. Gĩkundi gĩcabu. Kĩarĩ kĩũru. Kĩarĩ kĩũru tawe. Nĩ mũtwĩra kandi mũru. Rĩu njĩra. Na ladies and gentlemen, let's put our hands together for the one and only Apostle. Yora warĩngĩ. Ngatho nyingĩ nĩ gũkwona. Nĩ anyona rĩngĩ. Niĩ tũtirĩ tũikara nawe gĩikaro. Ũguo. Nĩ kũnjigua njiguaga. Na ngagĩkona. Ũiguaga atĩa? Ũiguaga mũndũ ũcio ahiana atĩa? Mũndũ ũcio ngeke ngũhega history. Mũndũ ũcio ndamumenyete tene ndĩ kairĩtu kanini. Ndaiguaga news-inĩ ngaigua Waruinge. Ndĩ atuĩka mũtumia ndĩ ndona mũndũ nĩ ũkũhoera. Tanauma hau. Tukamake. Rĩu ningĩ ndĩrakĩona nĩ akoretwo agĩtrend mwena wa social media mũno na makĩria mwena wa YouTube na Facebook thutha wa kũ-disclose na TikTok. Na TikTok kwanza athiĩte gũthiĩ. Ndĩrenda tũraconeria milioni. We thĩ ng'ima. Kagĩthaka. Nĩ wiki ĩmwe. Wiki ĩno nĩ thikũ ĩmwe. Thikũ ti thiru. Thikũ ithano ti thiru. Wewe mũndũ wa power. Nĩ mũndũ wa power. Nĩ mani. Okay, angĩkorwo ndũwatchete video yake ona ĩmwe tondũ ndimũhostete haha, arakoretwo akĩarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno na mũno ma magongona, ma ngoma na Freemasonry. Na ũhoro ũcio ũrakorwo ũgĩthiĩ mũno. Thĩinĩ wa kahinda gakuhĩ. No nyende ngũria atĩrĩrĩ, hihi kuma hĩndĩ ĩyo weka interview rĩ na ũhoro ũcio ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩhuga nginya nja wa bũrũri tondũ andũ nĩ makoretwo nginya makĩhũra thimũ Kenya kũria ũhoro waku rĩ, maũndũ maku makoretwo macenjetie atĩa hihi? Mũno ti gũcenjia ta rĩrĩ. Nĩ ũngĩra andũ manĩthigithaga andũ. Ĩthũaga andũ matũ. Ũkaigua nĩ waigua mwĩthũa matũ. Na ndũhota gũtonyia kara na hau thĩinĩ. Rĩu ũthũagĩra haha. Ũkonaga ũrainia kĩongo kĩgima ũguo. Manĩ njega mũno. Manĩ regagwo no nĩ ĩcokaga ĩgatuĩka ma na ĩkarĩrĩka ĩrĩ ma. Na ndũkanamakio ũrĩa ũraria. As long as ũraria ma ndũkanamakio ĩgũtĩkĩra kahinda kaigana gwĩtĩkĩrĩka kana ĩgũtĩkĩra kahinda kaigana kũregwo tondũ no ĩgetĩkĩrĩka. At the end of the day no ĩgetĩkĩrĩka. Kenjuge andũ nĩ makoretwo rĩu haiya nĩ arokire rĩngĩ haiya arauga atĩa haiya areka atĩa ũyũ gĩtĩre waruithagia atumia ũyũ gĩtĩre wari wa mbaki ũyũ wa Mũngĩki ici nĩ kĩũndũ kĩu gĩgũkĩra na njĩra nene. Rĩu ngwĩragwo atĩrĩrĩ in France he kanyamũ kangĩ twekire na mũirĩtu ũngĩ. In France rĩu nĩ gacenjetie rĩu garatuĩka nĩ marakagarũra in France marakaria in France. Nĩgetha gakinyĩre andũ aingĩ na gakinyĩre andũ aingĩ ũrĩa mangĩka. Na bũrũri wa UK nĩ gathiĩte mũno na bũrũri wa bũrũri na Australia na US. It is nĩ mwaki. Nĩ ũndũ wa matu. Tondũ ti kaũndũ kanene ndekire nĩ kaũndũ kanini tu. Ti kaũndũ kanene no nĩ gatũmĩte ũhoro ũcio thi wega. Na ngwĩciria mwene ũhoro ũcio nĩ arakena harĩa arĩ nĩ gũkorwo ona gũtuĩka matiũĩ thura nĩ gũkorwo niko nĩ niu mũirĩtu ũcio no kwĩyumĩria ingĩrĩa na stroke. Na rĩu no ngũria atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio nĩ acokire gũkũhũrĩra thimũ? Nĩ atwarĩtie nake maita merĩ na nĩ arokire kanitha na ndĩrakĩmũhoera aranjĩra we ndaramenyaga ndoĩ nĩ kĩũndũ kĩamwĩraga either eyũrage na kĩũndũ kĩu kĩngĩ kĩamwĩraga anyue ndawa na kĩũndũ kĩu kĩngĩ kĩamwĩraga join kwa ngoma. Wanyita? Nĩ harĩ indo ithatũ atĩ nĩ andũ mĩgambo ya mwaragĩria. Rĩu twararirie nake rĩ na ndamenyire ngĩmenya mũndũ ndarĩ wika. Rĩu twaririe nake nĩ ndĩrakĩmũhoeire na ndĩramwĩra athiĩ silent gũtirĩ ũndũ mũru ũgũthũka. Nĩ ndĩracarĩra gũthiĩ kuona aciari ake na nĩgetha tũitũkarie ingĩhota kũnyita aciari ake nĩngwenda tũitũkarie nĩgetha mamenye mũirĩtu ndarĩ wika. Aca ta rĩu niĩ ona rĩrĩa twakĩrĩ kwĩ mũna wa Mũngĩki rĩ tũtiarĩ ika harĩ gĩpawa kĩngĩ kĩaragia thĩinĩ witũ. Ona rĩu ta rĩrĩa ũragana rĩ ndirakiuga wĩ mwaganu ndũkoragwo wĩ ika harĩ gĩpawa gĩkwa he kĩũndũ gĩgũtindĩkagĩrĩria
ukaigua ni urenda kana mundu munyu wa thigara aiguaga hari kaundu aiguaga na hau thini karenda kugucia kana munyu wa bangi no munyu wa bangi no umeha athie ta kilomita 5 maguru athie gacarie na hari eguthie no nginya aritungana nayo tondu ni spirit kigucagia mundu riu ri ciana citu nyingi ni nyendie awa sisters yitu ni mendetio na ti kwenda ungiona mundu agiciria guthi kwa Illuminati ti we ni guikio ikitio araikiririo gukua na araikiririo no gukua ni andu aria matakwendagira wega andu aria matakwenda riu weri nona tariu ndurage trend gukuona na njira cia gwaku kuri andu makuonaga magatahika family ti akunene family members andu machaka makaya deni wita kwate Lucy wito ayo na kaisa Lucy wito Lucy wito matire na kende ngeroma na kende ngeroma madukenjikiria no kona mwana itu na Ngai ni gugwika wega mandikiria tu no kona meri mandie kende ngihe mwana ucio aragukomba macio meri aragwitie 200 niguo eke atia amatware kwa ngoma atware kwa mundu mugo akohe wira wako na ni weka wega ni kuga horo wa kwa ngoma na kwa mundu mugo tondu ucio ni undu ukoretwo very rampant especially gikuyu-ini thaa ici tondu no nyende hihi taru weri mungikiri no nyende ututaririe atiriri mungikini ki nigitha hote gukinya hau mungikiri to munge ni muingiki ni andu aingi ti organization ti kindu kiari hwate ta UDA kana K what ni muingiki mission yao ni teriko mission yao mission ire atwari nayo ti we no muonaga ni mission yari ya ku empower youth kumethera mawira kutunya uhindi manyumba kutukiheaga andu aitu nwanyita plan yakwa yari kuya ma stage ma barabara anake othe makona mawira tukandika ndereba tukandika ikanga ria ngari tukandika aria uri raihuria ngari haria thi ugacoka tukithondeka uhoro wa kungania takataka guthi kuria Mathare Dandora kuu guothe anake cio makarihwo ni ene manyumba macio security tukiga security anake makarihwo tukihingura igoti ritu andu mundu wanyitwo na mahitia kuri uritwaragwo igoti-ini so it was a well organized thing ni kindu githaka niki giatumite hindi yo andu acio ni merikaga atiriri ni mohagia ngari na magakorwo makirihia ngari icio na waga kuriha ngari ri kwerikanaga no aheagwo discipline ni ukuheo ka discipline tondu yo ni thirikari wanyita mwene ni akuneire ngari yake tuthiaga kwi mwene tukamwira tunengere ngari tukumanenjire mwene ni akunengera ngari ungicoka wage kuriha tena muico na hwaini mwene aranjira ndimuigirire 10,000 7,000 5,000 you see it was an agreement na mwene ngari agatwira haha ni ndirenda 7,000 o muthenya ndirenda kumeka ngari ni guthukuma kandi kuthukuma to na ithu ni twi committee na ni ndire committee uguo nigetha anake aria matari na wira mone wira wanyita na tugwikira security ndekira security nigetha anake aria matari na wira mone wira anake aria mathiaga gutunya atumia aria mathiaga kuiya aria mathiaga wika ki magakorwo nio mararangira riu ngamenya atiriri we na ng'ania munyu mwizoni fulani uguo kuingi gwika wici ni nyu ngamba gukora na mundu wothe mwanake uhingwo yo ungianyitirwo na crime ya wici wahuragwo iboko 25 ungianyitirwo na crime ya gukoma na muiretu na ti mutumia waku iboko 75 wanyita ungianyitirwo ukinywa njohi iboko 100 we noi ukahako katamba gagakiro cumbe ukaigirirwo ukahura iboko 75 nyahunyo iraguthwo kiboko kithiaga uguo gigacoka uguo gigatarwo gikimwe nwanyita ndira understand concept ino ati ithuĩ ni job creation ni ndari na bata na rũrĩrĩ rwitũ rwa Mũgĩkũyũ anake othe makorwo marĩ wĩra irrespective how tati ni ainukia muci no amwehereria thoni no amwehereria kinyararo no amwehereria gũtuĩka gĩthayo ni tukioya manyumba maya mothe wona gũkũ taũni ma stalls nyumba icio ciothe ciarĩ cio hĩndĩ no ni mũracokeirie cumari no ciothe ciarĩ ciake cio hĩndĩ ndokire ngĩngata ũhĩndĩ wothe othe gĩpurani ũguo kũmekĩra insecurity magĩthama nyumba icio ciothe tũgĩcioya tũgĩcitinangia nyumba yarĩ na mũndũ ũmwe ukamikora ina andu 200 300 4
no ndo nie ningĩ nĩ mũracokerie mũrarutia twatinio hĩndĩ nĩ mũracokeirie cumari rĩu cumari nĩo mena tũstoro tũnyamũ tũrĩa wĩra ũrĩa ndambĩrĩirie nĩ ũrathire ningĩ no anyita rĩu rĩ my objective yarĩ gũteithia ta rĩu werĩ nĩ ũngĩrĩ handũ kawĩra ũngĩraruta ona gũtuĩka ndirakiuga ndũrĩ na wĩra ũrĩa ũngĩ nake ta rĩu tũngĩkorwo tũrĩ andũ anake agĩkũyũ othe me handũ marathũkũma ciringi 300 rĩ gĩconoko gĩthĩtie hera rũrĩrĩ-inĩ nĩ mangĩranyua bangi nĩ mangĩranyua ndawa cia kũrebia nĩ mangĩrakomwo nao ũrakora mwanake arakomwo nake nĩ mũndũrũme ũrĩa ũngĩ nĩgetha one mbeca mũirĩtu nawe ũrathiĩ ũkahenererio nĩ kairĩtu karĩa kangĩ ĩgagathiga rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ rĩu naho hau nĩho handamakagia mũno rĩu mũndũ athiaga atĩ hau niĩ no nyende gũkorerera mwana ũrĩa mekaga sorry nĩkĩ kwarĩria mwana ũru nĩkĩ nĩ itakĩrĩ mwana ndũrĩ mwana ingĩrĩ mwana tũtingĩikarĩte haha nawe mwana mũciĩ akĩonga na cukuru magĩthoma rĩu ithuĩ twakĩrĩkire cukuru no gũthũkũma na ngũria kĩũria kĩngĩ kĩa mũngĩ atĩrĩrĩ mwerĩkanaga mwanyitithanagio mũno na ũruithia wa airĩtu na mbakĩ significance ya indo cigĩrĩ rĩ yarĩ ĩrĩkũ ĩyo ũruithia rĩ ndwarĩ wa mũngĩkĩ warĩ na gĩkundi kĩho kĩarĩ kĩa mũthuri wetagwo Ngonya wa Gakonya andũ matihota gũ differentiate mũngĩkĩ na Ngonya wa Gakonya mbakĩ yarĩ ya Ngonya wa Gakonya ti ithuĩ twarĩ jeshi ya gwĩka liberation niĩ nĩ bũrũri ndaribarĩtaga mũgĩkũyũ kũ empower mũgĩkũyũ ũguo mũgĩkũyũ ndingĩamũcokirie mbakĩ-inĩ nĩgetha gũtuĩke atĩ nĩ harĩ ũndũ tũreka mwega when you are liberating you are changing the society, you are changing the mindset ya mũgĩkũyũ rĩ mwanake wa mũgĩkũyũ nĩ kũmũcenjia twamũcenjagia nĩgetha aikare na njĩra ya kũmenya atĩrĩrĩ for you to win this battle no nginya tũkorwo twĩ united nĩkĩo retwo mũingĩ ki tũngĩkorwo twĩ hamwe twĩ kĩndũ kĩmwe rĩ ta rĩu nĩ twakinyĩte andũ milioni 4 na o mũndũ nĩ ainukagia ciringi 500 mũciĩ 4 million people. Okay. So in short, mũngĩkĩ ũrenda kuga matiahũthagĩra mbakĩ na matiaruithagia airĩtu? Mbakĩ Ngonya wa Gakonya kenda mũihũru no nyita na angĩ mehetaga mau offspring nĩo marutaga mĩtugo ĩyo. Okay. No na niĩ ndakenagĩrĩra tũgĩtwo andũ a kũnyua mbakĩ na tũgĩtwo andũ a kũruithia tondũ ndahotire gũtwarithia agenda yakwa andũ matekũmenya andũ magĩtũ dismissaga tũmũndũ tũrĩa twa mbakĩ nĩguo ndahotire kuoya Nairobi ng'ima nĩguo ndahotire kuoya Naikuru nĩguo ndahotire kuoya kũrĩa guothe hĩndĩ warĩ o magĩtagwo tũmũndũ tũrĩa twa kĩ twa mbakĩ na twa kũruithia atumia concentration yothe yacokire mbakĩ-inĩ na niĩ ngĩme magnify ndiarĩ ho no rĩrĩa ndonire nĩratũma tũrĩe rĩ ngĩme magnify no anyita ta rĩu ũngĩona nguo ĩno nĩratũma ũrĩe rĩ me magnify gako nĩrakũhitha nĩgetha wĩke ũrĩa ũrenda gwĩka rĩ ĩka ũguo na significance ya kũhe anake aya muma rĩ yarĩ ĩrĩkũ nĩ kũrehe ũrũmwe unity gũtirĩ organization yethĩ ĩno na gũtirĩ nginya family member ĩtarĩ muma kwanyu thoguo thĩ na baba wanyu na nĩ ũrĩ mami wanyu nĩ mũtirĩ gĩikaro mũikaraga na mũkarĩanĩra ũcio nĩguo muma kũrĩanĩra unity ĩmwe ĩyo nĩyo oath kanitha na kanitha gũkũ kanitha gwakwa nĩ ndĩmaheaga muma muma nĩ kĩ muma nĩ that covenant ĩyo mwanyitana muna mũkĩrĩa sacrament nĩ muma no nyita kawainĩ kau manyuaga nĩ muma Jesu atigire atũnyuithia muma atĩ ũrĩa ũkwenda kũhiana ta niĩ anyuĩre gĩkombe gĩkĩ ũcio nĩ muma no ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa nĩ ndaũneana ũcio nĩ muma no nyita minister akĩapishwo no nginya ehĩte ũcio nĩ muma Ruto no anyuire muma no nyita ndukanĩrwo muma ti kĩndũ kĩũru ĩdipendaga warongorerio kĩ na tondũ nĩ ũroneka warĩ na mission nene ya kũrehe anake hamwe na nĩ ũroneka nĩ wakenereire na airĩtu na ũkoneka nĩ wakenereire airĩtu metagwo airĩtu nĩkĩ na Gĩkũyũ airĩtu metagwo airĩtu nĩkĩ na Gĩkũyũ aca metagwo airĩtu metagwo airĩtu nĩkĩo mũirĩtu hingo ciothe na ũngĩkorwo na milioni na nĩ na ngiri 10 nĩ ũrĩkinyĩra ciakwa tondũ ũrenda kũrĩa ciakwa metagwo airĩtu nanyita nake mwana ketagwo mwana ke mwana nĩwe woyagĩrwo
origitha ni ugayagiro kirathimo ni ithe niketagwo mwana ke wanyita kukuge ko hau hangi ndukanjuri ndigukuria hau hangi no nguria atiriri ni waritie muno ukauga ati no umire mungiki ugithio kingira Islam ugicoka ugiuka Christianity na mahunjio-ini makure he handu ndiraiguire ukiuga nginya he handu hakinyite ukigerera mathina maingi muno handu nginya wari murebi bio very bad addict kari ate gwathite na mbere transit kuma hari ugo mundu very powerful into like transformation ya kuma Islam mungike Islam then yari mungike Islam mungike Christian muithiramu ri mwarekanira ndu mwabanga ndu ndari uhinga uria mugwe niguo mugwe ni mundu genuine ni mundu sincere ni mundu ni maundu make ni clear ucio ni muithiramu mungikiri ni ari principles ciake na mawatho make no Kristo nduri principle na nduri na maundu nduri matire muoroto no ta muithiramu maundu urona mateketo over ni maikaraga thi magacira macorete mapu makauga tuguthie northwards tuguthio southwards tuguthio eastwards tuguthio ni mapu magacoka mari kindu gitagwo Muslim Brotherhood magaikara thi makongania mbeca thi ngima muithiramu ri meri agenda imwe ya guciara o mundu eritwo ahikia atumia makiria matano nanyita atumia acio atano maciare ciana 10 muthuri umwe na ciana 100 nayo Muslim Brotherhood ri igogeka empower muthuri uyu na kumuhingurira mawira maingi atumia makahingurira tustoro tuingi magacoka mbeca icio magacokia ciana ici maciara nacio cikahinguririrwo tuwira tuingi ndio ni gukirite kindu gitagwa empire ya Githiramu na undu ucio urathie simultaneously ukona ni marakiritirie kindu giretwo wealth utonga riu menaguo nwanyita number 2 kire marate mbere-ini macaririe guciara numbers guciarana riu kire mareka ni wealth marathondeka kuma hari wealth ri mekuoya power ni maraingirire power-ini ndironire ta Duale ni atwikire minister wake wa defense kene state house mario kuria kungi mario kuhingo ya uhuru nio marathaga uhuru nio marari akina Abdul Kadir nio na gutire kindu kiuru ta muma wa muithiramu na mihetwa na mahoya ma Githiramu nwanyita mundu ucio mangikubangira niwe marenda kuhoera magu confuse ndurani ndikonyo joy matirani magutware kwa mundu mugo hari ihoya mekaga ihoya riu ritumaga mundu aririme piu nikiro ni muthamaki witu aumire muririmu piu ndaramenyaga niko ndaramenyaga ire oneteo areteketie no egushinda areteketie etagwatika Dibu state ire ona hamwe nake areteketie igoti rire hamwe nake aumire hawe muhaga ahamakire arete ari na ndo ciothe cia gutwara ira president no ni hari kiundu kia kigongona giekirwo ku ni andu acio na nikio kira mahengecire tondu andu acio othe marari mwena uyu ungi na ni maroire defense wanyita ni maroire kwa gongo maroire tondu ni strategy andu acio ni ndimendete ni strategy ndungimamena tondu me hamwe na marabangana hamwe nwanyita ndungimena mundu mubango ati umete riu ni oru ati riu cimari matigekwa aca it is their plan they are working within the plan and they have succeeded ewe riu we ruri na mwihoko gutire mugikuyu gutire muthuri mugikuyu riu ungirugama ari thenya ria gikuyu gutire muthuri tonga ici ciothe cia Equity na cia ndui na cia ndui gutire ona kimwe tha ici othe maretharira na kwao rurire tutigitwo gutunyaganite acio nio maugire acio athuri acio othe nio macokanire makiuga ciana mundu othe mwanake munini eto mugike na oragwo na makinengera Michuki mbeca akiratha ciana kuria kwake kangima ciana 25 makihurwo marithathi magikua ni athuri acio agikuyu acio maretu ati nio mena indo acio nio moragire ciana cia mugikuyu acio nio mamburandire ciana cia mugikuyu tondu matiendaga mwana wa muthini akarugama matiendaga mwana wa muthini akagia kanyamu nithu twathie nyithiete njira maita 52 nanyita huritwo rithathi 12 makigeria kunina no ni kwaremire tondu ni moragia atiriri uyu ni murio wao tondu mendaga kumenya thoguo no niguo moragia mwanake thoguo no
tondu arenda kumenya riri umite ku akuria thoguo no aga kwa thoguo ri deep state aga deep state yao aga thoguo ri aikurukaga akuria atiriri mwiti na cigana cia kahua riu arenda guguthima value mwi value that what level tutire ithu na baba ri atu akahua kwa ng'ania riu kaguaka gukana kia tu akahua na riu tondu ndona woka na gakari ri urarutire ku mbeca cia kugura gakari kana niko inyo muraia tukari tondetikitie wina hakiri cia gwithukumira taruta gugithiurugamia kirenjira wa mwana ibu kwanyu gicagi wi wa Illuminati wi wa Freemason no kuna andu othe wa makonire kana wina sponsor wathi kumahete mbeca kona andu makweherera ta kiimba kahora wamanengera mbeca wathi magicigoyagira Jesu wina makatara baba na matiregaga mbia icio matiregaga na ngũria atiriri tucoke hau thutha no uga atiriri ciana ni cioragirwo na ndaririkana atiriri kwi anake tuoi na kuma hindi iyo mationekanire ringi moragwo ri he mutumia wari Borihingo Murang'a ari OCS uria watumirwo kuraga ciana cia Gikuyu anyitaga ciana icio mocarĩ ya Githumo mocarĩ ya Kakamega mocarĩ manyaganirie uguo makibuthira mocarĩ-inĩ makiaga ndirauga anake aya matiekaga uru ni mekaga uru no giko kiria giekirwo ni Michuki na ngati icio cia athuri acio that is the biggest question na nikio rona riu thaici ciana cia Mugikuyu ciranyua dawa ciana cia Mugikuyu nicio lesbian ciana cia Mugikuyu nicio magay riu anake ni mugukomania marakomania meaning atiriri ndajia gukoma na mundurume mwenzangu ri nitugagiciara iwe wakoma na muhiki mwenzangu tugigiciara riu ruriri ni rwathira ruriri ruthiraga uguo hena horo ukite andu marerwo atiriri marerwo ati ni gucoka na mucie manyita riu ri haha gucoka na mucie ri mundu uyu yani maundu maria anake aya mareka ri ugakora ringi cianake ni ihunguyu athuri ni athuri ihunguyu na ni mamwe ni nginya ni mabishop aria angi ni aini maria wetikate maini megatu na ni umaramari tondu marahenereria mutumia agathie akerwo atiriri wagite gutoka tondu nduri muru magacoka matirakuruithia uria wagirwo ni kuruithia ni gutema maratema hanini nigetha thakame yume thakame iyo niyo marathi kurutira igongona nigetha mutonge riu koria atiriri tari ringi irua ria connectirwo no tonga irua tondu amore wa maitu ni maruire ni ndakorereire irua amore wa maitu makirua amore waitu maruire mari anini nwanyita na matia connectirwo handu na tonga ungithinya makimeno haha ri uthie na kuria kungiri atumia acio aya marika maya manini magitwaritwo kuu kwa gwata makagwatithio ndai kugwata ndai ni kurua it's one of them ni kaundu kama maundu maria maingi marekwo ugacoka kiuria kinene atiriri irua ria connectwo hana tonga riokanira hana tonga wakorwo tigongona rirarutwo kwa ngoma acio nio Freemason nwanyita nacio nio manyiagirite ruriri nacio avu athikathikireria hanini andu acio ukaigua ni arwara cancer na ndio ni arwara kimurimu ni akua ndio ni agwa kiundu ukaigua kuro kwina muiritu ng'ania ni arakuire fair thi wero fair uthea woto fair thi athono fair keke it is sad harare na kaundu kangi karathia na mbere social media hari na andu mathiete kuu kwago amwe makauga mathire kuo magithina na angi magoka makauga atiriri ni kuri agwega na ni kuri ago oru gutire mundu mugo mwega mundu mugo ni murogi na ni muragani mundu mugo mareka atiriri taru hari makorogo ri muru kejuge kegwete ari muru na gwete amuranga taru hingo muthenya ndiracinire miano nigukuonia nigukuhega clip kau mundu mugo urokire ndiracinire miano iyo yothe na turaruta kigongona turamiharagania taru ri keguria atiriri niwe humbite wega muno na we muthaka ngicoka jige ifuthu haha ri na hia cia mburi ri na magego madino hona manyoka ri ate nwanyita na kemanya manya madino ho makuria Mombatha ri na kihiga ri nguigire haha ri sincerely twarie tuma noguo hiana ndagucokia ku
Miaka 5. Nyenje gugwikira nyama uguo gukihakaga muhu guku ngakwira ni na muhu uyu mareta ira ri tira we ti ni hari na ira no ni kebu kiuragitwo gikomithio gigathio nanyita kiu nikio mohaga andu nakio ni kebu ire wona tariu eka uguo kona ni haka haha nigetha ritho riri ria kuona ria ngikuona ritho riri ria Freemason mahakaga uguo nigetha ritho riri ria Freemason rione macio nimo maundu mari andu itu marekira uguo njuri atiriri tondu kweragwo tene gwakoragwo na ugo mbere wa ukristo uguo ni kugarura magarurire maundu ni kugarura nigetha makurie mbeca magakwira ati ni kwetetio mori magakwira kwanyu ni kurendekana kina tondu no kuria magakwira ni murenda mburi ya kuhinya mburi ya gwika atia mburi yake mburi ya guthecwo uci ungoma mutheri magacoka riu magaguthi gukuriukiria andu aria mathire gukua ngomi wanyita kuriukiria ukanje kwaririo waragirio ni andu makuire riu we tugithi mochari ha city mochari tukitumere batwaririe urega ti wehitaje ni angania ugacoka kwona mundu araruga gacuru wanyita araruga gacuru akaiga haria ati ni ngomi arahe wanyita riu undu tocio ri sisi ari mari ona tukimenaga ukristiano ri acha ni ukombo acha ucio ni gorogi na to ni ndirekete research ngioka to ndiramenyire no nginya ngurie ciuria no rangi ciuria ni tothiete kundu kuu we ndire ndathie no ndirekete research ndirabanga guthie asa ka nduhirigetwo we muhirige kune we kwata kuhirigwo nie njoe riri gwitu njiaritwo muhiriga-ini muna arahu kana asijashika kuhirigwo ni gwika atia by the way kama umekuwa social media kuna historia kuna huyu kijana alifanya interview na I don't know sitataja hiyo nini akirehe uhoro uyu wa ugo na madam wangi ndronire magi complain online nikasema acha nifanye research jusi kitu kiate ni undu thiweke research bio ilike tuhingure platform iyo uthiweke research next time tugicemania ri unjurie the next video ningakuhe details hena kio ngwenda gukuria kidina kio haho kiu ndaigirwe atiriri kiu actually doneire a national TV I guess this is program inakujanga siku gani aigire atiriri miano ri ndubatie kwehererio family miano ati ungicina ri no muguko ati na mysterious fires ungikia rui andu ni meikagia rui ucio ni orogi nanyita mwano ri ni gukuhe mundu urari na miano agutaririe mwano uyu ni wake agutaririe higa riri ndi ya muthamaki wa thi agutaririe ke shell gike kia dinoho ni uthamaki wa iria-ini wanyita mundu ucio agutwarako kwa majini waigwa uthamaki wa iria-ini ni majini macio muthamaki wa thi akurehe kwa ngoma wanyita Lucifer himself acoke ena inya cikiritwo riu nyamu yo mareta ira no ire tira ni kiria ni kebu urathira kebu niki nanyita ni kebu urathia giaki the point is kebu girathio niki kina connection iriku na prosperity yaku nanyita kiria gikaga ni atiriri mufunji wa kigongona kiu no nginya akoro Ngai ni amwanu intete kubunja kigongona kia muthemba kiu ungikorwo nduri na anointing ya kubunja kigongona kiu ni gigwika maundu macio marauga tondu ni kina power ni kirutirwo magongona riu ni nani to ni njui uhoro ucio na kubunja ri niguo ni kiro ndirabunjira kigongona-ini giakwa na ndiraruta sacrifice ndirarutire ni njui ni meguthi kuhinya mburi meguthi kuhinyira mburi ngwe ni mekuhinya ng'ombe na ni meweka na aria mekuhinya matikani na ndiko mugwanja matakwite mundu ni ahi abonikererie unanyita aria mekuhinya mburi icio matikani na ni mahinyire ringi na magikua matikuni na ndiko mugwanja matakwite aria guthi kugeria kuhinya unanyita tondu ndina kigongona kia Ngai mutura muoyo kia Ngai uria munene kigongona kia githiragira hama-ini ha magoto aya interesting na ni andu mena giko ukarigo mundu turatora nake kuna niguo na giko mundu nginya ndethambaga mundu iniuro riake ricuhite nderu sina kiria sina etagwatia sina baki
ukona atari makokorochi maikarite hau thiini mundu ucio aragutwara ku Shwari akoni hakiri tunyihetie ri mundu tucio aragutwara ni kirira kiri kwa ngikuhe ati mundu raikara ugo akambia